Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege. Hwainĩ wa ũmũthĩ ĩmwe ya mohoro marĩa tũgũkorwo tũkĩrora nĩ atĩ andũ ethĩ nĩ makoretwo makĩyumĩria mũno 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 gũthiĩ kwĩyandĩkithia meta aikia a kura erũ. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ, na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Irũngũ Nyakera, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake, nĩwe former PS na rĩu nĩ akĩingĩrĩte thĩinĩ wa ũteti mũno mũno mũno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria icio ciĩgiĩ kwĩyandĩkithia na mangĩ maingĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. No tũtarĩ tũrakinya hau rĩ, reke tũrore marĩa tũkũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa ithatũ. And the maternal mortality rate in that county is very high. The writing is on the wall for Governor Kiambu, Governor Kiambu Kimani Wamatangi. Many, many to kill. Translated, Governor, your days are numbered. Arigitani gũtabania mĩrũrũngano Kiambu magĩtetia thirikari ya kaunti ĩyo. Namba ya andũ ethĩ arĩa mareyandĩkithia ta aikia kura kuongerereka Juja. Ithuĩ tũtianethinga nĩ mũtumia ũyũ ũretho ũramwĩra ũguo ũramwĩra. Mũtumia ũcio nĩwe role model wa ciana citũ. Mũtongoria wa DCP kũmenererio nĩ mĩario ya gũtema gavana Waigũrũ na Cecily Mbarire. Na tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũraranĩria na Josephine Wambui ũrĩa wacokire kĩrathi thutha wa mĩaka 20. Reke twanjĩrĩrie na ciĩgiĩ ũrigitani hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩa ndagĩtarĩ arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa KMPDU kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano ya thayũ magĩtetia gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi. Arigitani aya morotete gavana ũyũ makiuga nĩ agĩte ũigĩrĩrĩki amu mathibitarĩ-inĩ ciana no gũkua irakua nĩ kwaga motungata ma ũrigiti, kuona nĩ mweri wa kana rĩu mandagĩtarĩ matarĩ wĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro Maina wa Kĩhara nĩwe ũratũhingũrĩra Inooro thaa ithatũ na ũhoro ũcio makĩria. Magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ kwanjĩrĩria thibitarĩ-inĩ wa Kiambu Level 5 nginya obici-inĩ ya gavana. Ndagĩtarĩ amũgĩte ciigana nĩ ciigana na matigwĩtĩkĩra kuona ciana cia ngenge igĩkua rĩngĩ na aciari gũtigwo matarĩ na wĩki, gũkũ angĩ magĩcaria ũtungata wa ũrigiti kũrĩ kaunti mariganĩtie. Ũmũthĩ ũyũ ũhoro ũyũ wa Kiambu nĩ ũratũthumbũra na ithuĩ mwena witũ wa South Rift, nĩ tondũ nĩ kũrakinya handũ tũgakora arwaru arĩa othe marahota matarahota gũthiĩ thibitarĩ cia Kiambu nĩ maroka thibitarĩ citũ cia Naivasha, na ũmenye kũu na kũu ndagĩtarĩ aitũ ti aingĩ, twĩna shortage ya mandagĩtarĩ na aingĩ matirigĩtwo mĩcara ya mĩeri ĩrĩ, koguo ũgakora ndagĩtarĩ aitũ nĩ maranoga na ndawa no cirathira, na ũmenye ndawa icio cigũrĩtwo nĩgetha cirore andũ a Naikuru, koguo ũhoro ũyũ wa Kiambu nĩ ũkũresolvwo na ihenya mũno. Ndĩrenda kuga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩeha, mũngĩrora thutha witũ twĩna nginya mathandũkũ ma kuonania ciana iria cia Kiambu ikuĩte nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna gavana ũtarahota gũtua matua make. Gavana witũ ona akoretwo amwendete rĩarĩ seneta, na tũgĩcia nĩwe ũgũkorwo arĩ gavana mwega mũno, rĩu nĩonanĩtie ti taguo tondũ ndarahota gũtua matua make. Nĩ akoretwo anyitĩtwo mĩgwate nĩ minister wake wa health na chief officer wake wa health. Tũtiramenya nĩkĩ marĩire hamwe, tũtiramenya nĩkĩ kĩu arerwo nĩ gĩkumbũrwo, tondũ maraikara o makiugaga nĩ mekuga thiri ciake na thiri icio ciake igakorwo nĩcio iramuoha. Makĩingĩra mweri wa kana wa mũgomo, arigitani aya maugĩte gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ aregire kũmathikĩrĩria na igeria rĩao rĩa kwaranĩria nake gũtirĩ umithio rĩrehaga. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU agĩtarĩria mũbango ũrĩa marĩ naguo kwambĩrĩria wa kerĩ kiumia gĩkĩ. We are going to be collecting signatures, 10% of the residents of Kiambu, that's 120,000, to petition the parliament, to petition the president to dissolve this county, because there's no way we can continue watching people dying. The masterminds of this particular march that we had, to invoke Article 1 of the Constitution, call them into action. If the county government has failed them, the county assembly has failed them, The governor has failed them. It's only them who have the power to recall the governor and set forth a county government that will work for them. They cannot be that helpless. Oho aciari nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa gavana wa Kiambu rĩa kwandĩka arigitani angĩ thibitarĩ-inĩ cia Kiambu, magĩkũa atĩ arigitani aya matikinyanĩire ikĩro cia kũhĩgĩrĩra wĩra-inĩ wao. Wamatangi hatujafurahi, madaktari waligoma, badala uongee na wao vizuri, msikizane vizuri, warudishe kazi. Unaleta madaktari fake, tunataka qualified doctors. Gũkĩrĩ o ũguo, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩkĩtie rĩtana kũrĩ kaunti iria cirĩ na mathĩna ma honge cia ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩtie rĩtana kũrĩ kaunti iria cirĩ na mathĩna ma honge cia ũgima wa mwĩrĩ gwetha kĩhonia kuona kũrĩ na thibitarĩ cigũmĩirwo nĩ ikuũ cia ciana nini iria cirakuruhanio na wagi wa marĩgĩtarĩ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio. So if some counties don't want to fix their health sector, then you don't blame us. Solve your leadership. And the maternal mortality rate in that county is very high. We have evidence. So when you are a leader, don't live in denial. Arigitani a kaunti ya Kiambu mathiĩte na mbere na gũkũmithia gavana Kimani wa Matangi makiuga cigana nĩ cigana na nĩ makũnyitanĩra hamwe na aciari gũkũmithia wongerereku wa ikuũ cia ciana. Ngĩribotera Inoro TV taũni-inĩ ya Kiambu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ngatho nyingĩ mũno Maina wa Kĩhara. Tũgĩthiĩ na mbere, mbeũ njĩthĩ mwena wa Juja ũmũthĩ nĩ meyumĩririe na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ na hau kabere kuma rĩrĩa wĩyandĩkithia mwerũ wambĩrĩirie mweri mũhĩtũku. Mbeũ njĩthĩ aya maugĩte nĩ meharĩirie gũkanyita itemi thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Moses Ngige nĩwe watinda akĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno. Wabici-inĩ cia IEBC Juja tũkorete raini cia mbeũ njĩthĩ metereire kwĩyandĩkithia ta aikia a kura erũ, rĩu makĩoneka ta maiyũkĩtie rĩtana rĩa kwĩyandĩkithia. Ũmũthĩ reke njuge ndĩ mũkenu nĩ kuona mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩreyumĩria nĩ kuoya kura, na ingĩmahoya meyumĩrie kwa ũingĩ tuoe kura nĩguo tũthondeke bũrũri ũyũ witũ. I am urging my fellow youths watoke so that we make a difference in 2027. Na pia mnavyoona JKUAT tuko na wanafunzi wengi na ndio station pekee iko hapa hivi karibu na wanafunzi. So kama IBC nafaa mtuwekee hata kama kuna station nyingine ndani ya shule, basi wakati sisi kama wanafunzi tuweze kuchukulia huko kura. Makiuga marenda gukanyita itemi ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027 kuria meranĩire gugacenjia utongoria wa bũrũri. Reason ya mayouth venye wamejitokeza ni design tumeona like hii country imekuwa ikiraniwa like haijatubamba si mayouth, kitu ya kwanza, na hatutaki kurudi streets tena, tumechoka. So tuna make change na hii election. Leadership yenye inapenda wananchi wake, na like ukiangalia venye kuko employment imekuwa chini, wasio wanamaliza shule wanashinda na mabarua like hawapati kazi. So hatutaki hiyo tena. I want to vote for a leader who will make a change. So I think this is the first step to doing that. That's why I came today to take my voter's card. Afitha munene wa IEBC Juja Mary Ndung'u akiuga gukinyiria riu andu 662 nio mandikithitio weru Juja. Wiki ya mbere yari slow, thikũ cia mbere inya, no tugikinya Friday andu makiambĩrĩria kuingiha, makĩingĩha o atĩ tũkoretwo tũkĩandĩkithia andũ gũgakinya thaa 11 na bado no tũramandĩkithia nginya tũgatukĩrĩrwo wabici, tondũ mũndũ wothe ũkaga kũregister angĩkinya by 5 pm tũtingĩmũcokithia, tũgwetera nginya tũmũkinyĩre tũmũregister ta mũikia wa kura. Mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩũrio gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura erũ. Mbeũ njĩthĩ rĩ, reke njuge mena itemi rĩnene harĩ woi wa kura, tondũ tũngĩringithania na mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte ĩrĩa tũkoretwo tũgĩikia kura, matikoretwo makĩoya kura. Muthia riu mbeũ njĩthĩ nĩ monekete kũiyũkia rĩtana rĩa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, muoroto arĩ gũkanyita itemi thĩinĩ wa ithurano nene ciũkĩte cia mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inoro TV kuma wabici-inĩ cia IEBC Juja, njĩtagwo Moses Ngige. Abitha ũmwe wa GSU ũrĩa uma wĩra-inĩ o ta mũtugo akĩrangĩra kĩingĩrĩro-inĩ kĩa thingira wa Iregi nĩ oragĩtwo thutha wa kũrathwo na mũguĩ nĩ mũndũ ũrĩa uma na igeria rĩa kũingĩra kũu thĩiniĩ. Gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩte o rĩrĩ nake abitha ũngĩ ũmwe wa GSU kũhovanĩrio kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na kũũragwo. Dan Chege nĩ aratarĩria riboti ĩyo makĩria. Ũyũ haha nĩwe mwĩkwĩrwo ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩwe ũtabanirie ngero ĩyo ya kũraga abitha wa GSU ũrĩa uma wĩra-inĩ thingira wa Iregi na njĩra ya kũmũratha na mũguĩ. Mwĩkwĩrwo ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Githuka Kimenyu wa ũkũrũ wa mĩaka 56 nĩarĩkĩtie gũikio ngono. Kithuka thutha wa itanya ritũ rĩa kwenda kũmenya gĩtũmi gĩake gĩa gũtabania ngero ĩyo nĩaremirwo gũtarĩria gũkũ akiuga atĩ nĩ ngoma njũru imũnyitire. Ũndũ ũrĩa ũrĩ kĩriga nĩ atĩ ngero ĩno ĩtabanirio mwena ũmwe ũrĩa ũkoragwo na ũgitĩri mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ũtuĩria, mwĩkwĩrwo ũyũ ageririe kũingĩra kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra thingira-inĩ wa Iregi, no thutha wake kũgirĩrĩrio acokire oro makinya manini thutha na ehitha na ngari iria cigũcekagwo hau kĩhingo-inĩ, na hau hau arekereria mũguĩ amwerekeirie ũmwe wa arangĩri acio. Abitha ũyũ thutha ũcio no kũgwa agũire na akua agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Famĩlĩ ya abitha ũyũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Ramadhan Hamisi maugĩte atĩ aumire nyũmba o wega na thutha wao gũtabania mahoya mao ma rũcinĩ mamwendithĩria mũthenya mwega. Ramadhan ararĩ mwana wa mũmwe famĩlĩ-inĩ ĩyo. Hĩndĩ oro ĩyo gwa kahinda ka mathaa matanyihĩire 24 abitha ũngĩ nĩahobanĩirio nĩ raia hĩndĩ ĩrĩa auma wĩra-inĩ wake akĩrangĩra kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA na akua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Tuingire riu ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũingĩ wa kaunti cia Kirinyaga na Embu marokire kwĩyumĩria magĩũkĩrĩra mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ya kũnyũrũria gavana Anne Waigũrũ na Cecily Mbarire mũthia-inĩ wa kiumia. Kũringana na aikari aya, no nginyagia Gachagua ahe magavana aya gĩtĩo, makiuga o matikoretwo makĩingĩria ũteti-inĩ ĩndĩ makoretwo wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ici na matigwĩtĩkĩra magĩe ngwatanĩro na Gachagua. Mũni wa Thuku nĩwe ũratarĩria. Nĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga ũrĩa ũihũrĩtwo nĩ matũkũya na makĩrũrũngana kũhinga barabara ya Kutus gũthiĩ Samson Corner magĩkũmithia mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũnyũrũria gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waigũrũ. Ndĩrenda kwĩra Rigathĩ wa Gachagua araugire atĩrĩrĩ, mũndũ akĩingĩra Kirinyaga atĩ no nginya athiĩ wa Mũnyoro. Mĩario-inĩ yake mũthia-inĩ wa kiumia mwena wa Makutano, Gachagua nĩokĩrĩire gavana Waigũrũ na mũruna wake Cecily Mbarire na akiuga atĩ nĩ amwe arĩa marathigana rũrĩrĩ rwa Mount Kenya, mĩario ĩrĩa ĩtanathiĩ wega na arũmĩrĩri ao. Nao watu wanatumiwa na Ruto, wewe gavana Waigũrũ, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili? Ruto ako pale anaunganisha jamii yake ya Rift Valley. Na kũringana na aikari a Waigũrũ ndakoretwo akĩhũra ũteti, makiuga atĩ nĩakoretwo akĩruta wĩra ũrĩa o mamũheire na wa kũgacĩrithia kaunti ĩno, noguo ndagĩrĩire gũkorwo akĩingĩrĩrio mbara-inĩ ici. Ithuĩ tũtianebĩnga nĩ mũtumia ũyũ ũrĩa ũramwĩra ũguo ũramwĩra. Mũtumia ũcio nĩwe role model wa ciana citũ. Nĩ mokĩrĩire Gachagua makiuga atĩ akoretwo akĩenda atongoria othe makorwo makĩmũrũmĩrĩra matagũtua matua mao, makiuga atĩ kũrĩ Waigũrũ nĩ ũndũ matagwĩtĩkĩra, magĩkinyĩrĩria atĩ ndakũgĩa na ngwatanĩro yothe na Gachagua. Kama watu wa Kirinyaga, alafu sasa unakuja kutuambia mama yenyu anataka nyumba ingine, yeye ni mjinga. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ witũ, kahiũ kohĩga mũno gatemagaũ, kahiũ kohĩga mũno gatemagaũ, we nĩwe ũrenda gwĩtema na kahiũ gaku mbona mũtigathiĩ. Onakuo kaunti-inĩ ya Embu mũingĩ nĩ ũtabanĩtie mĩrũrũngano ya gũũkĩrĩra Gachagua, makiuga atĩ mĩario yake mũthĩ-inĩ wa Jumamothi kaunti-inĩ ĩno nĩ arerekeire gavana wa Igũrũ na Cecily Mbarire, na ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ o matigwĩtĩkĩria atongoria aya magĩrwo gĩtĩo. Ũratwendera atĩa kwana gũkania tondũ no tu ũgakora, na akorwo nĩ ũrenda wega ĩka wega wambĩrĩrie gũka softly. Tũrauga thirikari nĩ ĩratũteithia, na tondũ nginya rĩrĩa wa ũtongoria rĩ ndwatũteithia na gũtirĩ ũteithio tuonire gũkũ Embu, tigaga na atue thirikari nĩ ĩratwĩciria na nĩ ĩratũteithia na tuo twĩ sawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamĩigua Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. President William Ruto ũrĩa wananagio ta hustler nĩ mũthingi wa kambeini yake ũrĩa yokagĩrĩra dynasty na andũ arĩa maumĩte bamĩrĩ iria cirĩ na ngumo na ũtonga mũnene bũrũri-inĩ, rĩu ahũndũkĩire thũ ciake cia tene gũthondeka gatarũ ga kũmũringia makũmbĩ-inĩ ma mwaka wa 2027. Kuma kũgeithania na Raila Odinga, gũceria President Uhuru Kenyatta thingira-inĩ wa Iregi na gũcerera Gideon Moi mũciĩ-inĩ kwao Kabarak, President ahũrĩte ihũndũka rĩa gĩthiũrũrĩ na ona angĩkorwo aratetera atĩ mũbango ũyũ nĩ wa igeria rĩa kũnyitithania bũrũri, mũng'ethanĩro ũrauga ũyũ nĩ ũira mũiganu atĩ President William Ruto ti mũndũ wa kwĩhokwo. Wawĩrũ wa Nyambura ena ũhoro ũcio makĩria. Akimatha kura cia gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 2022, William Ruto kana Hustler ta ũrĩa ananagio ombĩire mũthingi wake ndũmĩrĩri ya atĩ bamĩrĩ iria cirĩ uge gũkũ bũrũri-inĩ cia Kenyatta, Moi na Odinga cianyitanĩte kũmwambĩkĩra mĩgĩko nĩguo ndagakuhĩrĩrie thingira wa iregi. Ati nyinyi watu watatu, sijui watu 10, watu 30, 50, ati kwa sababu mko na uwezo mmeketi kwa hoteli, ati nyinyi ndio mtatupangia nani atakuwa rais. Ati sisi kura yetu ya hawa wote haina maana. Ati iko maana kura ya watu watatu kule Nairobi kwa hoteli. Kambeini-inĩ ici Ruto oraga mĩmero akĩgeria kũiguithia Akenya ũrĩa akaruta bũrũri macegera-inĩ ma bamĩrĩ ici ithatũ, akiuga atĩ ciahũthagĩra thirikari na icoka ciayo kũgitĩra biacara ciacio na ũtonga wacio, na ehĩtĩte atĩ Akenya mamwĩhokera ũtongoria wa bũrũri agathathaũra wathani, wonjoria na ũtonga wa bũrũri kũrĩ Akenya othe. Yani mnasema tuanze hapa chini, hapa kwa bottom, hapa kwa bottom hapa, alafu tupandishe up. Yani mnasema bottom up, mnasema bottom up. Wangapi watu wa bottom up hapa nione? Thutha wa gũthurwo, ũthuthuria wa kambuni itiganĩte wonanĩtie atĩ President William Ruto nĩ aumũkanĩtwo na njĩra nene na arata ake a tene ũteti-inĩ, na gĩthurano twerekeire gĩtigarĩtie rungu rwa mĩaka 2 ahũndũkĩire thũ ciake cia tene ũmwe kwa ũmwe gũtuma ndũgũ ĩrĩa etĩkĩtie atĩ nĩ ĩkamũringia makũmbĩ-inĩ ma mwaka wa 2027. Nimeketi chini na Mheshimiwa Raila Odinga, Prime Minister wetu wa zamani, kumweleza vile tunaweza kutoa nchi yetu from third world to first world. Nimeketi chini na rais wetu wa 4 Mheshimiwa Uhuru Kenyatta juzi. Tumekubaliana vile tutaondoa hii nchi from a third world to a first world country. And I'm going to engage all leaders because it is a project, it is a program, it is a vision that requires each and every one of us. Wa mbere gũtambũrũkĩrio guoko arĩ Raila Odinga ũrĩa wenyũrĩirwo iturwa inya ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta, kĩhĩri kĩa andĩki akaru, ũrũgamĩrĩri wa honge cia thirikari gatagatĩ-inĩ ga iturwa itiganĩte, nake Uhuru Kenyatta agĩcoka raini-inĩ ĩno ona gũtuĩka we acereirwo kwao mũciĩ Icaweri na athiriti ake atatũ a tene makĩogokerwo ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta, ona gũtuĩka athiriti hakuhĩ a Uhuru maugaga atĩ hatirĩ handũ ahoire keki ya Hustler. Wa ica-inĩ ikuhĩ nĩ mũriũ wa Moi Gideon Moi ũrĩa ũreharĩirie gũtharũria gĩtama kĩa UDA kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa seneta wa Baringo, no rĩu ateanĩirie mĩto yake nĩguo ogokerwo thirikari-inĩ. Tumeongea na my brother Gideon Moi na tumekubaliana na yeye anisaidie tupange mambo ya taifa letu la Kenya. No mwena wa mũng'ethanĩro ũnyitĩrĩire atĩ ihũndũka rĩrĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mahũndũka matarĩ thoni ma President William Ruto, no rĩrĩ nĩ rĩa gũthigana andũ arĩa erĩire atĩ nĩ akamateithia na arahũre mĩtũrĩre yao, na nĩkĩo atagĩrĩire kwĩhokwo. Nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mbica ĩno ĩrĩa yahũrirwo thingira-inĩ wa iregi mwena wa Mombatha nĩyo ĩkoretwo ĩkĩnyaga President William Ruto agĩtũgĩrio nĩ kũrehe hamwe andũ arĩa ahotire o tiga Kalonzo Musyoka, no kĩũria nĩ angĩkorwo nĩ maremirwo gũtonyia Raila Odinga thingira-inĩ wa iregi, megũkorwo na umithio ũrĩkũ kũrĩ President William Ruto kahinda-inĩ gaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngatho nyingĩ mũno Wawerũ wa Nyambura. Ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra mohoro ma Inooro thaa 3 tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Ikishirikiana na Inooro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na Viusasa Mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya shilingi 2,000,000. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka Flyover kuelekea Javine, Injinia, Mawingu, Miharate, Wajohi hadi Ol Kalou. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudhengera, Karandi, Tandare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabet. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Mwiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama, na watangazaji wako wa Inooro FM Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuibomo Korino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na Viusasa Mashinani na Inooro FM. Goko nekuo. Ndingeva ng'ombe mututoyo murenda mbe ng'ombe mututoyo enyithieria nigo mombute wira angikorwo te mutu wa Joy Max Fins ona kaba ng'ombe irete mabembe nani kanyumerie maune matharau we no thuri yote mwene guku ni andu i pore retira mutu guku ngicirege gwa Kiprotich ona kirotore no andu mane mutu utari wa Joy Max. Irio cia mahiũ nĩ Joy Max Feeds, broiler starters, finisher pellets, piglet pellets, all stock cubes, layers mash na mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Arĩa maregire Joy Max ndos tiga kũrakara nĩ kũmenyera quality ya Joy Max Feeds. Joy Max Feeds onayo no ya Kabagara. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron koguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Phase 9 gũkũ nĩ mũciĩ wa Nanyuki. Ndagĩka 20 kuma Nanyuki town mũgũnda ũyũ ũhutĩtie barabara ĩno ĩrekĩrwo rami ya gũthiĩ Rumuruti, opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Gũkũ kwĩna maĩ na thitima 50 by 100 twakwenderia na 275,000 deposit 50,000. Title deed nĩwe yetereire. Open day title issuance oro ũndũ ũmwe na nyama choma nĩ mweri 18 October 2025. Thimũ nĩ 0717 444 333. Imara Lands Investments Limited, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya. Rũgano rwa hinya. Rĩu tarora. Kĩrino nĩ acoka. Rwendo. Nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ. Na kĩoneki. Warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ? We wĩ ũ? Njĩtagwo Rani. Ithuĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte. Mũcamba. Kũu ti gwitũ mũciĩ. Na ndangĩgirĩrĩka. We nĩ kũ ũrathiĩ? Ndĩrenda kuona baba. Up na time Bĩaiga. Ũmũthĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Josephine Wambui acokete kĩrathi thutha wa mĩaka 20 kuona ndagĩire mweke wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩa secondary rĩrĩa arĩkirie kĩrathi gĩa kanana. Gũcoka gwake kĩrathi arauga nĩ kĩroto gĩa kwenda kũnyotora nyota wa gĩthomo, na rũgano rwake arenda rũtuĩke mwĩhoko kũrĩ andũ aingĩ arĩa mangĩkorwo maremereirwo nĩ gĩthomo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ĩno nĩ tabarĩra ya Itugĩ tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Josephine Wambui ategete matũ make igana kwa igana arĩ kĩrathi magĩthoma mathomo ma mathabu. Kũrĩ Wambui gĩkĩ nĩ kĩroto kĩrahinga tondũ acokete kĩrathi gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩa secondary thutha wa mĩaka 20. Niĩ gũcoka gwakwa gũcukuru nĩ Ngai gũcokia ihoya, na nĩkĩo gĩatũmire rĩrĩa chance yonekanire ngĩcoka, tondũ nĩ ũndũ ndatũrĩte ndĩrirĩirie gwĩka. Rĩrĩa chance yokire nĩ gũkena ndakenire, nĩwona, tondũ nĩwona ta thaa ici ũguo na rĩu ndĩrathoma na ciana ciakwa, tondũ kwanza na tureka kĩgeranio na mwana wakwa wĩ form 4. So niĩ gwakwa nĩ gĩkeno na nĩ gũkena, ndionire gũconoka na ona ndimakaga, na nĩkĩo nginya kĩratũma one nginya rĩu ona no njarie haha, tondũ niĩ gwakwa nĩ ihoya rĩcokie nĩ Ngai. Acokete cukuru kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ arathoma gĩthomo kĩa andũ agima, na muoroto wake nĩ gũgathiĩ university athomere mathomo ma ũtarani. Thĩinĩ wakwa ndĩna kĩheo gĩa nĩ ngoragwo na kĩheo kĩu gĩa kwarĩria andũ, kũ encourage andũ, kũmĩrĩria andũ mũno. Rĩu ngona atĩrĩrĩ, ingĩcoka cukuru rĩ, nĩ ngũwĩka na knowledge ya nginya gĩthomo. No menya no ũkorwo wĩna kĩheo, no rĩu ndũrĩ na hena maũndũ ũtoĩ tondũ ndũgereire gĩthomo. Wambui arauga atĩ kũrĩ na maũndũ ma mũtũrĩre wake marũgamĩte, no kũringana nake mũndũ ũtarĩ na gĩthomo nĩ aiguaga atakinyanĩire. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo wona wakorwo thĩinĩ wa meciria maku nĩ ũĩ ndwendereire na gĩthomo rĩ, ndũkoragwo na confidence. Ona wathiĩ mbere ya andũ rĩ, ndũiguaga wĩna, no noguo mũndũ aiguaga atĩ no ndũgame mbere ya andũ njarie ndĩna ndĩrũgamĩtie ũguo na confidence, nĩ ũiguaga ũtarĩ, tondũ nĩ thĩinĩ waku at the back of the mind, nĩ thĩinĩ waku atĩ hena ga stage itahĩtũkĩire. Rĩu ũkona nginya ona ndatoĩ rĩngĩ kũruta point yakwa ngĩarie na andũ rĩ, ũkona tote kuga ũndũ wĩna, you know. Rĩu koguo challenge ĩyo ya gũkorwo ũgĩthiĩ kũ interact na andũ, kwananĩria na andũ, hĩndĩ ũreka maũndũ ũkaigua tu hena kamũgambo karakwĩra no menya ndwarĩkirie. Kamũgambo kau nĩ kagiaga mũndũ mũno na nĩ gatũmaga mũndũ nginya ũkaga gũkorwo wĩna gĩkeno gĩkinyanĩru. No gũcoka cukuru mũndũ arĩ mũgima gũtikoragwo na ũhũthũ, kaingĩ mũndũ akĩhingwo maitho nĩ marĩa andũ mekuga, no Wambui aratarĩria kĩoneki kĩa mũndũ nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ kũmũtongoria. Rĩrĩa wagĩa na vision, njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũgĩaga na direction. Hĩndĩ ciothe hĩndĩ ũrenda gwĩka ũndũ kana kũ achieve ũndũ, amba ũgĩe na, amba wone mĩaka ĩroka, na wĩyũrie atĩrĩ, mĩaka-inĩ 10 ĩrĩa ĩroka rĩ, ngenda gũkorwo ndĩ kũ. Njuge ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmaga ngorwo ndĩ kĩrĩa, ndĩ motivated mũno gũbuatĩrĩra na kũgĩa nginya ona na DC, tondũ ũhoro wa gũka ũikare kĩrathi kĩu kuma rũcinĩ thaa 2 nginya thaa 10:30 Monday nginya Friday, it's not an easy thing. Ingĩkwĩra ũke ũthome, Nigetha nginya ũrute kĩũndũ nona gĩ feeling kĩu wĩiguaga ndiathomire ũka tu ũkĩrute ta makana no ta rĩu nona gũkũ gwitũ ta rĩu twĩkaga na mĩaka ĩrĩ o mĩaka ĩrĩ niĩ ndonaga wĩ ihinda rĩnene mũno no thaa ici ũguo nona tũtigĩtie thikũ 38 twĩke kĩgeranio nona na tũgĩũka last year tweciragia nĩ thabarĩ ndaihu na nĩ mati thabarĩ nguhĩ tondũ gũcokanĩrĩria mĩaka ĩna mĩaka ĩrĩ ti ahũthũ no ingĩkwĩra atĩrĩ ũkorute gĩ feeling kĩu gĩa kũigua tota managire tota hotire. O ũrĩa thikũ iratirũka mwerekera-inĩ wa kĩgeranio gĩa KCSE, Wambui arauga ngoro yake nĩ ĩiganĩire nĩ kũmenya nĩ arahingia ũndũ atũire erirĩirie kwa ihinda iraya, na kĩrĩa kĩmũkenagia ona makĩria nĩ gũkorwo na bamĩrĩ ĩramũhe hinya, na ona makĩria agakorwo atĩ rũgano rwa mũtũrĩre wake nĩ rũkũhe mũndũ ũngĩ hinya. Yani I'm so happy, yani ngenete tu no mũndũ akenagĩra maũndũ ndĩigua ndĩna gĩkeno tondũ hena maũndũ maingĩ marĩa ndeciragia nĩ njũĩ nona na kumbe ndioĩ hena maũndũ maingĩ unlearnĩte, yani hena maũndũ marĩa ndeciragia mekagwo ũguo woka cukuru ũkamenya tiguo ũguo ndeciragia tiguo kũhuana. Rĩu koguo gĩthomo nĩ gĩa bata na nĩ gĩtũmaga ũkagĩa na ũkaruta reke lack of a better word hena ũrimũ umaga o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩthomaga hena kaũrimũ gathiaga gakiumaga. Ciana ciakwa rĩ, first of all nĩ manjĩraga mom, I'm so proud of you, nĩ makenaga mũno. Kwanza hĩndĩ rĩu no mende na ciana igĩrĩ high school ũrotũkora tũgĩka rĩu revision nyũmba tuikaraga ũguo mabuku maihũrĩte metha ũũ and nĩ makenaga tondũ nĩ manjĩraga mom, I just like what you're doing, you know, na nĩ ngenaga ona niĩ tondũ onao nĩ mangenagĩra. Then mũthuri wakwa nĩ akoragwo very supportive, very supportive husband tondũ o ũguo ndĩna courage ĩyo ya gũthiĩ na kĩrĩ na kwĩyũmĩrĩria rĩ, no nginyaga handũ ngaigua nĩ ndĩranoga nona no nginyaga handũ ngaigua you know, I'm tired, ndĩ mũnogu, no nĩ okĩraga o rũcinĩ akandirikania ririkana ugire nĩ ũgacoka na ũririkanage harĩa ũrorete na kĩrĩa ũrenda kũ achieve. Wona njĩra ũguo ngaigua nĩ ndagĩa na kĩĩ, nĩ ndagĩa na hinya wa kwenderea. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Josephine Wambui, njĩtagwo Gathoni Wajihia. Ngatho nyingĩ mũno Gathoni Wajihia, na congratulations kũrĩ Josephine Wambui. President William Ruto augĩte nĩguo bũrũri ũhote kwĩrũgamĩrĩra ũtekũgũra irio kuma mabũrũri-inĩ ma nja no mũhaka gwakwo megadam gĩkĩro kĩa Thwake. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ceceni ya mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkũhũthĩka harĩ wonjoria na ũthundũri ya Konza, Ruto augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩgũthondeka mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Ceceni ya mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrĩbũthĩkaga wonjoria-inĩ na ũthundũri wa gũteithĩrĩria tabarĩra itiganĩte ikĩrugũrio mwena wa Konza, President William Ruto augĩte kũgerera tabarĩra ici gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũkagũra irio kuma mabũrũri ma nanja, amu ĩrĩ na mũbango wa gwaka ndemu nene gĩkĩro kĩa Thwake nĩguo kũimbia kĩondo kĩa irio bũrũri-inĩ. We also need to stop importing food into Kenya. As I talk to you, we are spending 500 billion shillings every year to import food into Kenya. Edible oil, wheat, rice, sugar, maize sometimes. And we have done well to stabilize the food security situation in Kenya. Ruto augĩte ceceni ĩno ĩkũnyita itemi barĩ kũbe andũ ethĩ mawĩra bũrũri-inĩ, gũkũ akĩmenereria arĩa mararuta mabĩtia thirikari yake, akiuga thirikari ĩkũthiĩ na mbere na kũbe mũingĩ motungata amu maitho maciũra matingĩgiria ng'ombe kũnyua maĩ. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze. Usiseme ati mpango yako ni kuja kuondoa affordable housing. Think, if William Ruto wants to do 1 million houses, tell us how you are going to do 2 million or 3 million. Don't tell us you are going to bring down what William Ruto is doing. Minista wa ũkinyanĩria na mĩtambo ya kĩrĩu William Kabogo augĩte arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ ceceni ĩno nĩyo ĩgũkorwo nene makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũtambũrĩkana barĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũthundũri. And I want to say this without fear of contradiction, Your Excellency. I'm aware that by the time you leave office, 2032, this place will not only be the best hub in the Republic of Kenya, but in Africa and the globe at large. Let me share that, Your Excellency, we have deliberately, as Governor said, that in our spatial planning, we will safeguard the planning of this area so that we don't build slums around this very important city. And the counties of Machakos, Makueni, and Kajiado have jointly agreed to make that spatial planning here will be to safeguard the integrity and to protect the development of this area going forward. Ihinda-inĩ o rĩu magavana arĩa mathiũrũrũkĩirie mũciĩ wa Konza nĩ meranĩire gũtigĩrĩra nĩ magitĩra mũciĩ ũyũ, makĩũria thirikari gũtigĩrĩra mawĩra marĩa maraheanwo gũkũ gĩcunjĩ kĩnene gĩgakorwo kĩa aikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Differentiate all that. Makĩria ya amemba 120 a mĩgũnda ya Makũyũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a maya kũrwo nĩ mĩgũnda yao yakinya o ĩka 37 mwena ũcio ĩrĩa magataga mĩaka-inĩ ya nahau kabere rungu rwa thirikari ya kanjũ gũtano ka thirikari cia kaunti. Ũũ nĩ thutha wa thirikari nene kũgerera wathani wa matũũra na nginyagia mũmbunge wa gũkũ Maragwa kwĩra amemba aya atĩ maratathi marĩa menamo matirakũranwo nĩ thirikari nene na mũgũnda na gũkũ mũgũnda-inĩ ũcio nĩho kũbangĩtwo gwakwo mĩako ngũrani. Joseph Wachira nĩwe ũratarĩria. Mĩaka-inĩ ya kwanjia 1980 aruti wĩra thĩinĩ wa kanjũ nĩ marengagwo kĩgĩna kĩigana ũna mũcara-inĩ harĩ mũndũ ũrĩa wenda nĩguo ikagata ciea cia mĩgũnda ĩrĩa yarĩ rungu rwa kanjũ hĩndĩ ĩyo. To andĩkwo a kanjũ amuona mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩendeire onake nĩ arĩ mũhe kamweke kau. Na rĩu gĩkundi kĩa andũ ta acio nĩo tũcemanĩtie nao mwena wa Makũyũ itĩna inini kuma thitĩnji-inĩ ya Gakũngũ na kũng'ethanĩra na kwa DO. No mena kĩeha amu marerwo nĩ thirikari atĩ marũa marĩa mahetwo nĩ kanjũ ma kuonania mũndũ nĩ arĩkia kũrĩha kĩea gĩake marĩ moĩkaine ta allotment letters matirakũrĩkana nĩ thirikari. Na rĩu tondũ nĩ agĩtwĩrire nĩ fraudulent na marũa maitũ rĩ, nĩ tũramenda marũa macio nĩgetha atũcokerie. Kwĩna aciari maiguĩte nĩ maraingatwo na nĩ marwarĩte, kwoguo andũ mena stress nene mũno tondũ DC nĩ atwĩrire mũgũnda ũyũ nĩ tũkũmomorerwo manyũmba. Marauga ona ũmũthĩ ũyũ nĩ marĩhaga marĩhi ma tĩri nĩmo land rates, na ũguo thirikari kwanjia o ya kaunti nginya thirikari nene citiagĩrĩirwo nĩ kũmerigithia. Twandĩkĩte nginya petition tũgatwara kũrĩ ĩrĩa tweciragia nĩ gũthiĩ yarĩrĩrio kũrĩa assembly meyumĩrie mauge mũgũnda ũyũ nĩo matũhete, nĩ tondũ nĩ kũronekana haha nĩ ta gũthima na icoka county government na national government. Nĩ gwatuĩkire atĩ twagĩte gwaka atĩ tondũ nĩ tuoĩ warĩ wa wĩici, no rĩrĩ twagĩte rĩngĩ gwaka nĩ tondũ tũtiarĩ na hinya wa gwaka. Arĩa maramaka ona makĩria nĩ arĩa magũrire kuma kũrĩ arĩa magaĩirwo rĩa mbere. Ndagũrire 2012 kĩona brani-inĩ ĩyo rĩ, nĩ kwarĩ kũndũ kwarutĩtwo, nĩ kwarĩ kĩharo kĩarutĩtwo, nĩ kwarĩ amenities, nĩ kwarĩ nginya borithi ciothe ngĩũka ngĩona ciarĩ ndute, so ngĩiganĩra na ngĩkorwo ngĩona nĩ kĩndũ genuine. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithera wa Maua aranyitĩrĩra mũrũgamo ta ũcio wa thirikari akiuga mĩgũnda ĩyo ĩrĩa ĩng'etheire kũrĩa kũrakwo nyũmba cia thirikari cia ũikaro rĩu onakuo kũrongoreirio gwakwo mĩako ngũrani nĩ thirikari nene. Nĩ moĩ nĩ tũkoretwo na history, nĩ maingagĩra mĩgũnda ya thirikari na makambĩrĩria gwĩka mutation, gwĩka subdivision matekũharĩrĩria andũ acio, na nĩ twaigaga nĩ ta kũ grab kind of maraiga no karatathi ka allotment, na no nyende andũ aitũ ndĩmwĩre allotment letter life yayo kana muoyo wayo nĩ mĩeri 3. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makũyũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thikimu ya mucere ĩrĩa nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gĩtangĩko kĩnene no kĩa ndinoho mũthemba wa Golden Apple ĩrĩa ĩragagia arĩmi na irio cia mĩgũnda kũma na igathiĩ na mbere na ihatĩrĩrĩkĩte kuma mwaka-inĩ wa 2020. Kwĩna mweneni wa mwĩhoko wa gwetherera thĩna ũyũ kĩhonia kĩnene thutha wa ũthuthuria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Israel gũtabanio na njĩra nene kũhũthĩra nyamũ cia maĩ-inĩ mũthemba wa prawns kũrĩa ndinoho iria irathũkangia mũcere irĩ. Waithira Nduati wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kwa ihinda iraya arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩteta nĩ hathara ĩrĩa ĩrarehwo nĩ ndinoho na iria kĩambĩrĩria merirwo nĩ cia kũrĩa ria wa mũcere no igarũrũkĩte na gũkorwo gĩtango kũrĩ ũrĩmi wao na ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ kuona mathiaga mũgũnda matarĩ iratũ. Ndinoho ici iria kĩhumo gĩacio nĩ bũrũri wa South Africa itwarĩire nuthu ya arĩmi a mũcere mwena ũyũ gũkua ngoro nĩ thogora wa igũrũ wa ũrĩmi ũtarĩ na umithio. Nĩ ma ndinoho ikuo na nĩ itũnyamarĩtie nĩ tondũ nĩ irĩkĩtie gũtũnyarirĩra mũcere imera cigana ũna na wĩra wacio nĩ kũrĩaga thuna cia mũcere. Tondũ ndinoho ici igĩũka ciokaga irageria no ciacokire kwambia kũrĩa mũcere nĩ igatũgia mũno. Na thutha wa mageria ma kũhũthĩra ndawa mĩthemba mĩingĩ njĩra cia ũndũire oro hamwe na ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩmi-inĩ hatarĩ umithio makoretwo rĩu makĩniaria maĩ thikũ nini mbere ya kũhanda ĩrĩ ta njĩra ya gũciũraga kana magaciruta ĩmwe kwa ĩmwe makĩhũthĩra moko. Na nĩguo gwetha kĩhonia bũrũri wa Kenya na wa Israel nĩ ũnyitanĩire kwambĩrĩria tabarĩra ya kũrehe nyamũ cia maĩ-inĩ na iria ciũĩkaine ta prawns iria itegũciarana nĩguo irĩe ndinoho. So we are trying to come up with a more environmentally friendly approach to deal with them so that it's safe not only to the farmer, to the food that is being produced here, but more importantly, it is a more sustainable way of controlling. An appropriate location to have a prawn hatchery that we could test on a small scale level in order to see that it really works. It will be the first time in the world. No kũringana na arĩmi a mwena ũyũ arĩa twaranĩirie nao maroneka kũregana na ndeto ĩno. Ũhoro ũcio wa kũrehe ndinoho ikũrĩa iria ingĩ ũndũ ũcio ndingĩwoya na ndingĩtĩkanĩria naguo nĩ tondũ ndinoho iria tũkoretwo twĩ nacio kana iria ikoretwo igũkũ thĩinĩ wa mũcere nĩ iratũgia na mũcere witũ ũkaga magetha. Mũndũ ingagira gũthiĩ kũrĩma kana gũthika agatemwo kũgũrũ kũgũrũ kũu atemwo atangĩthecwo tetenasi no onje kana atinio kũgũrũ. Rĩu ithuĩ nĩ kamarenda gũtũnina andũ ma Mwea nĩ matwethere kĩhonia ona ihenya ũrĩa kwahotekeka. Ĩyo nĩ athara ya ndinobo tũtikareterwo ndinobo twĩrwo nĩ ikũrĩa iria ingĩ icoke ituĩke nĩ gũciarire kate no tũkorirwo tũkĩninwo arĩmi ithuĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Reke rĩu tũingĩre ciĩgiĩ thũgũrĩ na rĩrĩa andĩkwo matiga wĩra nĩ kwambĩka mawĩra mao kĩũmbe aingĩ ao makoretwo magĩkora hatĩka-inĩ ya biacara icio kwaga gwĩka wega na kwĩrũgamia. Mahĩtia ma aingĩ ao makoragwo arĩ wagi wa kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru mbere hĩndĩ na thutha wa gũtiga wĩra. Ũmũthĩ Ng'ang'a wa Njoroge arĩ na mũtaaramu Abel Marite ũrĩa ũratarĩria maũndũ ma bata marĩa ũbataire gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra ũtanatiga wĩra na kwambĩrĩria biacara yaku. Mr. Marite. Hey. How are you? Very fine. No mũraruta wĩra. Mũno mũno. Rĩu rĩ tũtanathiĩ mũno rĩ tamba ũtarĩrie andũ aya atĩrĩrĩ tondũ ndagĩkorwo ndakĩmera ũrĩa ũgĩtagwo. Nĩ wega gukorwo mundu ena rĩciria rĩa gũtiga wĩra nĩgetha ambĩrĩrie wĩra wake kĩũmbe. Nĩ wega mũndũ wothe mwandĩke akorwo na rĩciria rĩa gũtiga wĩra nĩgetha anjie wĩra wake kĩũmbe tondũ gũtirĩ wĩra wandĩkĩtwo wĩra ũtangĩthira kana nawe wage kũbutwo wĩra koguo no gwĩkĩke anything wĩna wĩra koguo gũtirĩ wĩra really permanent. Makinya nĩ marĩkũ abataire gũkinyũkia harĩa o mwambĩrĩrio-inĩ akĩambĩrĩria? Harĩa akĩambĩrĩria ũndũ wa mbere no nginya mũndũ amenye nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩhota gwĩka mũtũrĩre-inĩ wake kũringana na skill ĩrĩa arĩ nayo Kũringana na experience ĩrĩa arĩ nayo na kũringana na environment ĩrĩa arĩ, tondũ ũndũ wothe ũritamainagwo nĩ maũndũ macio, tondũ ũtoĩ ũndũ ndũngĩwĩka. Angĩkorwo harĩa ũrawĩkĩra ti handũ haringaine na ũndũ ũcio, ũndũ gũtingĩũka wega. No ũndũ wa mbere mũno makĩria nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndatiga wĩra ũyũ ndĩnaguo rĩ, mũcara ũyũ wakwa rĩ, ngũũruta kũ? Koguo kĩũria kĩu nĩkĩo kĩa mbere mũno. Ndũngiuma wĩra ũtarĩ na mũcara, tondũ wakiuma ũthiĩ kũ? O tũmaũndũ tũrĩa tũnini tũnini wĩna ũhoti wa gwĩka nĩtuo mũndũ anjagia kwambĩrĩria gwĩka, nĩgetha ũkambia kũgĩa na experience na kuelewa ũrĩa gũthiaga, tondũ ndũngĩmenya ũndũ ũtawambĩrĩirie. Ndenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, na wĩna mũndũ ũratwĩrorera, ũhoro wĩgiĩ capital nayo rĩ, nĩ tũbeca tũrĩa arathikerete ĩtũ savings, kana nĩ karũni wega kuoya, kana nĩ gũkĩhoya kũrĩ andũ arĩa mũgĩciaranĩirwo nao, kana wega nĩ atĩa nĩgetha kũringana angĩe na na niĩ capital? Mũndũ ũrenda gũtiga wĩra ndabatiĩ kuoya rũni atĩ nĩgetha agĩe na capital, tondũ one, ti ũndũ ũmenyerete gwĩka. Ũbatiĩ kũmenyerera mũcara ũrĩa wĩnaguo kana kawĩra waruta handũ ũhote gũthikera. Tarĩu weka ũndũ ũkũhota kũgũra ng'ombe ng'ima ũkĩgũra gacau, wĩhe time. Kĩrĩa ũkũnindi haha nĩ gũkorwo ũrĩ mũndũ very patient. Economy itũ nĩ ĩritũhĩte mũno as we speak thaa ici. Economy ti riega, athondeki no maranegena, agũri nao no maranegena. Ta twarĩria in the situation ya rĩu ũrĩa kũhana rĩ, he mwanake rĩu rĩngĩ na mĩaka 28 areciria gũtiga wĩra ambĩrĩrie wake, na economy ĩno twĩ nayo, ta mũndũ wĩna experience rĩ, ũngĩmũtara atĩa? Ũndũ wa mbere, niĩ nyambagĩrĩria handũ hamwe na njĩraga andũ kaingĩ, o hingo ciothe ũngĩenda kwanjia ũndũ, wanjia. Ambia. Angĩkorwo ngoro yaku yauga njia kũiga ngũkũ igewe ĩmwe, wahota kwanjia, tondũ ĩyo nĩwe gũkuonia direction ĩrĩa ũrathiĩ. Koguo kana economy rĩhuana atĩa, gũtiramakania, no nginya wanjie kaũndũ. Niĩ njĩraga mũndũ wothe angĩkorwo ona ũngĩgatua nĩ ũkũbuta wĩra, ũmenye no ũhote gũ-survive mĩeri ĩigana, mĩeri 6 ũtarĩ na mũcara. Koguo no nginya wambe wĩcirie, tondũ mbeca cia biacara ti ciaku. No nginya wambe ũririkane inyuĩ na biacara mũrĩ andũ aya. Erĩ. We nĩ kwandĩkwo nĩ biacara onakorwo nĩ yaku. Andũ arĩa aingĩ mathiaga makambĩrĩria biacara ciao, mambĩrĩria biacara magathondeka atĩ biacara rĩ nĩ yao. Rĩu akonaga mbeca cioka ageke akarĩa, akona akora agetio mbeca ingĩ nĩ mwarĩ wa nyina akamũtũmĩra, agetio agathiĩ kanitha-inĩ akahunjĩrio wega akauta ciothe. Ũhoro wĩgiĩ risk, nĩ ĩbataire gũ kana gũkorwo ĩ meciria-inĩ ma mwonjoria oro wothe, nĩ abataire gwĩtigĩra gũthiĩ ũgwati? Reke nyambe njuge ũũ, andũ nĩ metigagĩra kiugo kĩu risk mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩkĩrĩtwo. Gũtirĩ kĩndũ ta risk. Ona kũrũgama haha nĩ risk, tondũ mũtĩ ũyũ no ũtũgwĩre. Ona nyoni ĩrahĩtũka haha no ĩtũthũkie nginya cura tũkĩoywo nĩ kamera ĩno. Koguo gũtirĩ kĩndũ ta risk. Kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka we nĩ kwĩbanga weheretie kĩongo gĩaku risk, tondũ kĩrĩa mwĩtaga risk nĩ mũndũ ũkonda calculate akĩanjia haha ndĩrathiĩ harĩa atĩa. Koguo angĩkorwo nĩ wĩbangĩte wega ũkamenya ndingiuma haha ndĩrathiĩ harĩa ũ, hatirĩ risk. Ũbatiĩ kwĩhe confidence. Thank you, mwarimũ. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩigua na nĩ waigua ũrĩa twatarĩrwo nĩ mwarimũ atĩ biacara ũmĩhe mĩeri 6 nĩgetha ĩkũre ĩkũhe baita. Ngwĩciria kau nĩ wanyita. Mathaa makwa nĩ mathira. Ndĩ gũkũ mwena wa Nanyuki, kaunti-inĩ ya Laikipia, Investor 001. Ndathiĩ gũthagũmia mwarimũ arĩkie na hakuga atĩrĩrĩ, confidence, ndũkae gwĩtigĩra risk, gĩa na confidence. Hau nĩho ngũrĩkĩria. Nĩ ngatho mũno. Reke rĩu tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ, kũrĩa kĩama kĩa mũthako wa ITF Taekwondo rũhonge rwa Naikuru na Nyandarũa kĩrenda mwandĩkithia wa ciama kwandĩkithia kĩama gĩkĩ nĩguo kĩonekage kana gĩkorwo gĩkĩgunĩkaga na ũteithio wa kĩmbeca ũrĩa ũheagwo ũheanagwo nĩ thirikari kũrĩ ciama ingĩ cia mathako. Captain Festus Lango nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Kĩama gĩkĩ gĩikĩtie rĩtana rĩrĩ gĩkiuga kwa ihinda iraya gĩtikoretwo gĩkĩgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana kũrĩ ciama itiganĩte cia mathako ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthako ũyũ nĩ ũkũrĩte mũno thĩinĩ wa Kenya. ITF Taekwondo nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega twĩ kaunti-inĩ nyingĩ, na challenges iria tũkoretwo nacio nĩ ũhoro wa funds, korwo no tũbandwo nĩ county government na national government. Aciari no mahũthĩrwo nĩ mĩrigo tondũ nĩo makoragwo magĩkua mĩrigo, and thaa ici nĩ tũkoretwo tũgĩka wega thĩinĩ wa mĩthako ĩrĩa ĩhĩtũkĩte. Ona last year tũrarĩ twarĩ Zanzibar na nĩ twarĩ namba 2. Abithaa a kĩama gĩkĩ marĩtie thukuru-inĩ wa Gilgil Hills kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima na kwambatĩria ikĩro athaki matiganĩte a kuma ũkũrũ wa mĩaka 7 gũthiĩ na igũrũ. Grade ya taekwondo nĩ igeranio iria ciĩkagwo ta ũrĩa mwana thukuru akoragwo agĩka igeranio. Kũrĩ mareka kũrĩ me white acio nĩ arĩa marambĩrĩria kwĩruta, kũrĩ marathiĩ yerũ, o ũrĩa marathiĩ na igũrũ nĩguo mathiaga makĩmenyaga taekwondo makĩria. Ngwĩciria kuma haha tũraka grade nginya ihenya mũno tondũ December kuma mweri 3 nĩ tũrathiĩ East African Champion thĩinĩ wa Dar es Salaam, nĩkuo tũrathiĩ na arutwo aya. Athaki nĩ magwetete moguni ma mũthako ũyũ, aciari nao makiuga mena iroto nene na ciana ciao. Napenda taekwondo kwa sababu naweza tamani kwenda nje kucompete na watu wengine nishinde tena nirudi country yangu. Na train taekwondo for physical fitness na kujua self defense, au naweza jidefend vile mtu akiweza ni attack vile nitaweza kujizuia. Yeah, na pia inasaidia na mwanafunzi kuwa na discipline. Ndio na no nyende athie nginya na thĩ cia na nja tondũ rĩu e yellow belt na nĩ egũthiĩ ũguo nginya kinye blue na black nginya atuĩke coach. No nyende athie haraihu. Timu ĩno ĩgacoka yambĩke meharĩria mayo mbere ya kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri iria igakorwo bũrũri-inĩ wa Tanzania tarĩki 3 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Ngatho nyingĩ mũno Festus Lango, na hau nĩho tũgũkinyĩria mũgeni witũ Irũngũ Nyakera nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio. Nĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ wandĩkithia kana wĩyandĩkithia wa kura, na no tũgũkorwo tũkĩmũria ciũria ciĩgiĩ mũhuhu ũrĩa tũraigua atĩ nĩ ekwenda gũtuĩka gavana wa Nairobi. Icio na ingĩ nyingĩ reke twacokereria.